Kuhunyuka TV, the trading master. Trizzah Zebed. Jesu egureirie Paulo maundu manene muno no akigiria akera hanamo. Akimwikira muigwa theini wake umuthenagie nigetha dakanetie. Mundu guto Paulo egatagatini karuo. Agithaitha Ngai muno amurute muigwa uria kuma theini wake. No Jesu ndaigana gwika uguo. Akimwira atia uhinyaru-ini mathina-ini hau ni hokosagirwo. Hwaini wa umuthi mwana witu. Ningwenda umenye ati gatagati-ini ka ruo, gatagati-ini ka mathina hau ni ho Jesu agocagirwo. Ningukwihoya ihoya rimwe hwaini wa umuthi. Ati ndugetikira guthii gwaku nyumba. Kana riria we gwaku nyumba uhorerete, warikana maria uragererio ni thu, warikana maria uragererio ni thi. Ngoro yaku iname wambie kurira. Ndugetikire riria ukorwo wi handu wi waika, warikana mathina maria uragerera. Wage thayu wage nginya toro. Ni undu wa ruo rwa ngoro. No ningwenda wike undu umwe. Riria ukorwo wi handu uguo, warikana maundu maria uragererio na maundu maria uragerera. O hau ugukorwo ari na Ngai waku. Ari na Ngai waku umwire ati, Baba, wanduire ou hena gitumi. Wee niwe unduite ou na nowe gitumi kia ngorwo hana ou ihinda ta riri. Kana ngorwo ngikorwo njikaga ihinda ta riri. Baba, arauka. Arauka undwirire. Arauka undwirire Baba. Ari na Ngai waku mwana witu. Wire Ngai. Baba ngoro yakwa ni nyinamanu ni kuhinyirio ni thu. Nduira cira wakwa Ngai ukenete. Njirĩrĩra harĩ arĩa matakũĩ. Na warĩkia gwĩka ũguo mwana witũ. Ũgũkoma gatoro kega ta kana karũ kenge. Ona ũngĩkaigua atĩa kana atĩa ngoro yaku ndĩkanorwo nĩ hinya. Nĩ ũrĩgĩa na ũgĩ wa kũmenya atĩ gatagatĩ-inĩ ka ruo, gatagatĩ-inĩ ka mbara, hau nĩho Jesu agocagĩrwo, hau nĩho Ngai agocagĩrwo, na nĩho egocithagia naho. Nĩ tondũ andũ mende kana matiende, Ngai ndambagia mũthingi akaũtigĩra gatagatĩ. Na thabarĩ ĩrĩa Ngai ambirie thĩinĩ waku kairĩtu gaitũ, thabarĩ ĩrĩa Ngai ambirie thĩinĩ waku, ndekũmĩtigĩra gatagatĩ nĩ tondũ andũ nĩ mararia. Ndekũmĩtigĩra gatagatĩ nĩ tondũ nĩ ũrokĩrĩrwo. Aca. No nginya ekũrĩkĩrĩria. Nĩgetha egocithie nawe. Na gatagatĩ-inĩ ka ruo, hau nĩho Ngai agocagĩrwo. Gatagatĩ-inĩ ka ruo, hau nĩho Ngai agocagĩrwo. Thengio mũno na mũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega.